BBI sio ati wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi, mimi sitaki kazi, nimechoka. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu. Mialiono ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya wa ira neo ironekana kururumura weru ndereti yegie riboti ya kamite ya uiguano BBI. Ndereti iria ikoretwo ikionekana gutwarithio na mbere ni gikundi giateti aria mekuruhanagia na mwaho wa kieleweke aria riu monekanite kunyita President mbaru na njira nene. As a parliamentary caucus that supports the Building Bridges Initiative, we look forward to the report that we expect will be presented to the President. Uteti uyu ukite oriri igeria ria kuhitukia riendekithia ria gucenjia gatiba kugerera mutaratara wa punguza mzigo riringite ihiga amu mieli itatu iria iheanitwo kuri mbunge cia kaunti niguo kuhitukia kana kuguithia riendekithia riri ithirire umuthi na no kaunti ya Uasin Gishu na Turkana ihitukirie riendekithia riri hari kaunti makiria ma 36 iria ciraariaririe na riu gugitanywa ati riboti ya BBI ikurekererio ihinda-inĩ rĩa thikũ nini njũku maya mothe magĩtumũra woni ngũrani kuma kũrĩ ataramu a kĩũteti. No kũringana na ũrĩa aramĩtwarire nĩ kuuga atĩ rĩu mwananchi ona ndarĩ na option. BBI yagwa metha-inĩ ũrĩa wothe kauga President amĩcapotĩte igana kwa igana. Noguo nĩ kuuga ona Raila amĩcapotĩte igana kwa igana. Nĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ ũthiũrũrũkĩirie matanya ma riboti ya BBI. Omwe wamo gũkĩrĩkana atĩ President arenda gũthondekerwo gĩturwa gĩa gũgaikarĩra thutha wa 2022 ona gũtuĩka President nĩ areganĩte na meciria maya. Tũtiramenya kana Raila nĩ one of the candidate tondũ ndakĩrĩ aradeclare per se. But nĩngĩona atĩ BBI ĩtangĩhota gũkorwo ĩna direct bearing harĩ elections ya 2022 tondũ ĩngĩtuĩka ndĩna implementika kana nĩ yatuĩka nĩ no report tu Raila agakorwo atarĩ na mileage harĩ 2022 election tondũ rĩu gũgakorwo kwĩna mbarathi igĩrĩ thĩinĩ wa BBI arĩa maretĩkĩra ripoti na arĩa mareka atĩa maramĩrega. Icio nĩ mbarathi cigana igĩrĩ hatigakorwo hena middle ground nayo nĩyo ĩgũshape siasa cia 2022 report nĩguo tuĩke nĩ ya implementwo rĩ no mwaka ĩcenjio rĩngĩ ĩtuĩke watho nĩyo ĩkũhatũkĩra mbunge. Nĩ wona mbunge no ĩkorwo ĩna ĩngĩũkanu harĩ mwena wa opposition ũyũ ũngĩ mage kũhatũkia. Koguo okorwo politics nĩgũkorwo hena politics harĩ BBI ndĩkũhatũka mbunge. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.